muthenya wa kiumia mweri 3 wa Dithemba niguo ararĩrĩirio wa aini na ahunjia gucoka muciĩ kwa muini Mũhĩko Nebuchadnezzar wa Wanjiru nigetha manyitanĩre na family yake na niguo marĩkie project yake ya nyũmba ĩrĩa akuire atarĩkĩtie. Ona gũkorwo nĩ kũrarĩ na wendi mũnene wa aini gucoka muciĩ-inĩ ũyũ, nĩ kũronekire ta maũndũ maracenjirie oro hanini, na ũũ nĩ kũringana na maũndũ ũrĩa maracokire kũhana hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ũroneka ta ũgarũrũkĩte na kũingĩria ũteti na gũcũngĩrĩria aini aingĩ gũikara haraihu na maũndũ maya. Ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Mũngiki Maina Njenga aingĩrĩte na gũikia aini othe nja na kuga we nĩwe watigĩirwo family ĩno nĩ Mũhĩko na no nginya amateithie, no koguo akahana ta arageria gũikia nja Mũini Mũigai wa Njoroge ũrĩa waugire rĩu nĩwe ithe wa ciana cia Mũhĩko. No kũrĩ andũ marauga mĩario ĩrĩa Maina Njenga erĩga kuga arĩ igongona-inĩ rĩa kanitha-inĩ ũmwe Kasarani, kũrĩa augire mbeca iria DP Gachagua gwatuĩkire nĩ aruta mathiko-inĩ citiakinyire na no kũgwetwo ciagwetirwo, na koguo nĩ maheni matheri. Mũigai wa Njoroge nĩwe watangathire mbeca nĩ ndume na akĩonania message, no Maina Njenga augĩte gũtirĩ mbeca ta icio, na nginya akiforce mwanake wa Mũhĩko kuga gũtirĩ mbeca ta icio ciatũmirwo onokorwo mathiko-inĩ nĩ etĩkĩrĩte mbeca icio nĩ ndume. Rĩu rũgano rũrũ rũkoneka kũritũha, na nĩkĩo nginya igongona rĩrĩ rĩtanekinyio nĩ aini aingĩ na makĩria arĩa mangĩrerirwo nĩ arata a hakuhĩ mũno a Mũhĩko. Rĩrahanire igongona rĩa Maina Njenga arĩ wiki na jeshi yake ũrĩa ũrahothithirie mbeca arĩ wiki, na nginya MC ũrĩa ũrarĩ atongoria igongona rĩrĩ Karangũ wa Mũraya ndanekinyia na arathire kanitha wa JCM na gũcoka gũthiĩ gaciĩ kwa Mũini Thomas Mũinami. Ũndũ ũrĩa ũngĩ andũ mareciria no ũcangĩire maũndũ kũritũha nĩ mĩario ĩrĩa DP Gachagua ararekereirie kũrĩ aini a Gĩkũyũ igongona-inĩ rĩa Samido ĩgiĩ gwĩkuruhania na Maina Njenga, na akĩmera mathiĩ na mbere na kũmwĩta magongona mao magwĩkora marĩ oro aiki, tondũ nginya andũ nĩ makwanjia kũrega gũthiĩ magongona maya. No gũkĩrĩ oro ũguo, mbeca iria ciahũthirwo hĩndĩ ya Karangũ Mũraya ciratigirie hanini kũrĩkia nyũmba ĩyo, na kũrĩa rĩu Maina Njenga oyete ũigĩrĩrĩki wa gũcaria arata arĩa makũmũteithia kũrĩkia waki ũyũ na ihenya. Ica ikuhĩ mwanake ũyũ wa Mũhĩko makoretwo makĩoneka haha kwa hana Maina Njenga, na andũ magakiuga rĩu nĩ ahanĩte kũingĩra siasa-inĩ na njĩra nene. Kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ mareyũria nĩ kana aini magĩtongorio nĩ Mũigai wa Njoroge maragire gwĩkinyia gũkũ nĩkĩ, na nĩ magwĩkinyia hihi na njĩra ya mwanya, na kana nĩ kwenda matarenda gũcemania na Maina Njenga magongona-inĩ ta maya. No gũkĩrĩ oro ũguo, kairĩtu karĩa gekaga class 8 ka Mũhĩko nĩ karahetũkire wega piũ na karakinyia marks 320, na Maina Njenga nĩ augĩte nĩ agũthomithia kana kau na gatikaingatwo nĩ bithi. Oho arĩa marathiĩte hamwe na Maina Njenga nĩ mareganĩte na ndeto cia atĩ mwana wa Mũhĩko Mwangi nĩ aingĩrĩte gĩkundi-inĩ gĩkananie kĩa Mũngiki na kuga Mũngiki nĩ wathirire tene. Ta wĩiguĩre mĩario ĩtiganĩte ya ateti na atongoria oro hamwe na aini makĩarĩrĩria ndeto ĩno. Ire baba tũgĩcanga hau igĩkinya 600,000. Arĩa angĩ maigua mwena wa bottom up makĩongerera, no nĩ cionekire iraumire matangathire 200,000 apostle ndeke, no nginya rĩu itire irone nĩgwenda uge niĩ ndarutire 6 twacanga nĩ marutire no kwanĩrĩ mũngĩenda mũndũ ũranĩrĩra ageka kaũndũ kana mũndũ ũreka gĩko. Ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ nĩ twĩhe maũndũ marĩa rĩngĩ maragio nĩ mũndũ gwĩtwo mũthia atanathiĩ, na maũndũ mau nĩmo macokaga makarehe rĩngĩ thahu, makarehe mũgiro na makarehe gĩkuũ. Na chairman Maina Njenga nĩ tũmũcokeirie ngatho mũno, tondũ nĩ arĩ mũrata mũno wa mũndũ gwĩtwo Mũhĩko, na hĩndĩ ya macemanirie nĩ amũrire angĩgathiĩ ũkiri-inĩ kana athiĩ kana akĩhurũke agetĩkĩra mũciĩ ũyũ mũrona haha nĩ warĩka. Na ũndũ ũcio nĩguo tuoka gwĩka ũmũthĩ. Ti andũ othe mangĩkorwo rĩngĩ mena mũrigo ũyũ, no we nĩwe waheirwo mũrigo ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Mũhĩko nĩgetha arore family ya Mũhĩko, na makĩaria na Mũhĩko na akĩmwĩra angĩgathiĩ ũkiri-inĩ aka make sure atĩ mũciĩ ũyũ wake nĩ warũgama. Na nĩkĩo tũkire ũmũthĩ, mũkara twaheirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya mena timu yake ya diaspora nĩko gatũteithĩtie gwĩka maũndũ mau mũrona mekĩtwo gũkũ. No mũthĩ nĩ tũraĩtĩkia Ngai, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ etĩkia Ngai.
ati undu ria tuoka gwika ni tuku make sure ati ni twekira shata na ni twarikia nyumba eno na nigetha kirikaniro kiria muhiko marikanire na mundu gwitwo chairman gituike ni kiahinga. Njokeria chairman tondu ni akoretwo agietha ageni aria mekumuteithia nigetha arikie wira uyu na nigetha maundu mothe makorwo me magiru. Koguo umuthe together with me ndina sani ya muhiko niwe the eldest son etagwo Mwangi wa muhiko na twina muiritu wake wa mbere Cynthia muhiko na Nyambura na hena muiritu umwe urarikirie class 8 na nikira giatumite tundireithie mathiko ma muhiko ni tondu wa kairitu kau ni tondu nikarikagia class 8 na Ngai aragateithia ona kwina thina uguo karanyita maxi makiria ma 300 na nituraso matwendi na nituracokeria Ngai ngatho na chairman age commit haha na ni murakimuona ati muiritu ucio ndekuigatwo thukuru kuri andu maririe maundu twi mathiko-ini na magicoka makia kuhingia irekano iria marikaniire no chairman haha oko muthi eika ona atari na andu aingi ati oka kuga nigetha ati muiritu ucio ni eguthie na mbere na kirathi ni eguthie na ni ekurikia form 4 na ni eguthie university na kiria giothe gigubatarania thiini wa githomo kiu ithuĩ ni atwirite ati ni egwitikira gukinyaniria ciraniro icio kundu reingera gukirarify na thererie bururi na thererie atongoria ni ati mundu gwitwo Mwangi tondu kuri andu maranjira ati thariria Mwangi ni araingirire mungiki ciana cia muhiko ni iraingirire mungiki na ni ngwenda gutheria haha njuge na chairman haha mungiki ni twiguithania ni wathirire andu maturagio ni ndugu na andu maturagio ni wiguano ndungimena mundu murata waku tondu ati ni akuruhanio na gikundi fulani tondu ithuĩ turi othe turi andu a Ngai na muthuri uyu ni athondekete ndugu mwihoko agathondeka ndugu githurai na agatumona ithuĩ tuigue ni turamwitikira ni tondu wa ciiko ciake njega 50,000 ngiri mirongo igana ni mwe Kalonzo Musyoka ngiri mirongo itano. Haya, karibu akenie kana rwimbo ndona tukiruta akindu ri ni urumwe tiguo na bata andu manyitane andu mendane ona warumo ona wanyururio turute wira twi hamwe na tutigitiga gutuika gikuyu ithe tiguo mosha ya gwathe andu makenyurana niguo kana tiguo tuteithanie mahinda mothe ni kana atia na mundu ona thena ukamuteithia ndina maundu maingi rehe indo. Thank you very much. Kira gä tå tuhete ti mbeca ndakorwo nä mbeca na nä ciakioneka kana tiguo na nä gå kioneka nä ndongerero icio ciothe ndongerera na njoke na ni njongerere igana rĩmwe na last time nä twangärutĩte 500 ngiri kä rĩu twongerera ici rĩ itikĩrorete o mita kana tiguo na ngwĩciria ũmũthĩ tuko twina kuma dirisio 500 niguo kana tiguo ciatarwo ni tukuona tutigucoka thutha wa hau niguo kana tiguo na horo ucio ngeti kumuthiru na tutigutiga no tugucoka ringi twagura thimiti 5 tugacoka ringi na ngwiciria horo ucio ni mwega wenda tugua atiri ni gutukire na gwigutuka ri andu mekaga ate niguigate itutota mundu wa kuhoya toni ndiri na maundu maiki mbeca toni cioneka ri nditi andu mahoerwo riu makiinuke na tumenye ati nyumba ya Gikuyu kwina Meru no muhaka nyitane na andu metwo maritwo kana maikare wira no muhaka uthi na mbe
Ndĩra na mwana ũthiĩ na kĩ? Na andũ arĩa marauga atĩ aini mũtigacoke kũnyitanĩra na ithuĩ. Aini nĩ ma sisters maitũ, nĩ ma brother maitũ, na no mũhaka tũnyitanĩre na kana tiguo. Andũ makĩendaga na matekwenda bũrũri nĩ ũgũthiĩ na mbere. Nĩguo kana tiguo. Na nyonei naguo kwa nĩtũkũnyitanĩra. Tũkũnyitanĩra. Thank you very much. Kuno ongererwo ngirigana tũrĩ chairman rũĩ. Arĩa megwĩcirĩtie gũtikũrutwo mbia na githĩ ndũna nĩ manjia kũmaka. Arĩa magire gũka nĩo ma MT atĩ nĩgetha gũtikarutwo na ithe mationa nĩ kwarutwo mbia. Ona korwo no twage gũkĩruta ingĩ ithuĩ na ngirigana. Na no tũgũkĩruta mbeca tondũ nĩtũkire. Enda mũndũ gwĩtwo Ni mama Mount Kenya tondũ niĩ ndingĩgĩtigĩra kuga ũguo. Ũrĩa tuomwo tu ũngĩrũgama auge nĩ gũkũgĩa mũcemanio na kũgĩa mũcemanio. Nana Honorable Maina Njenga. Asante sana baba kwa kukuja Githurai. Nĩtwakena mũno. Na ithuĩ ũratuonia atĩ tũtige kũgũagũa. Ngai nĩ tũtikagũagũa. Baba ino ona mũthuri ũyũ nĩoka Githurai. Na andũ aya nĩmaraugĩte atĩ mũcemanio ũndũ ũkũhanĩka. No gũtanahanĩka. Ithe matiendu matigoke. Atĩ anga matigetanage mũcemanio. Atĩ anga weta mũndũ mũna ngaroka gũthũkia mũcemanio wanyu. He mũcemanio mũthũkie. Kwĩ mũndũ kwĩ andũ ndaiguĩte herwo atĩ mũndũ atige kũriganĩrwo ta ngĩrĩ. Nĩguo gũtirĩ kĩndũ kĩru ta ngĩrĩ tondũ ngĩrĩ ũkĩmĩringia harĩa nĩkũmenya harĩa yacokera. Nĩ makana nĩ maheni. Nĩkũmenya harĩa yumire. Na niĩ kũringana na ũrĩa ndorete thĩinĩ wa siasa cia Mount Kenya na siasa cia Kenya nyonete atongoria aitũ mahana ngĩrĩ. Nĩ imũnjĩkĩra mũkũnjĩka mahana ngĩrĩ tondũ wa mbere we mũtumia ũmwe ũcio mũmwe atũraga twĩraga ũhoro wa anake a Mount Kenya. Ũcio tũraga ugaga atĩ arũgamaga na anake. Ũcio tũraga twĩraga ũhoro wa boy scout. Ũcio tũraga atũhenagia tũramũhe gĩtĩ. Mũtumia ũcio ndĩngĩ akore okĩte harũirũ arokire arakora anake maramũhe kĩrũma maramũhe kĩndũ kĩao gĩothe. Na arariganĩrwo atĩ anake acio nĩo makũkinyĩtie hau akinyĩte. Hĩndĩ ĩyo atarĩ na kanyamũ erire anake agĩthondeka kĩbindi tita kĩbindi tondũ gũkũ gwitũ nĩ ti kĩbindi tũrĩ ithuĩ tũkire harambĩ gũteithĩrĩria ciana cia mũhĩko. We arathondeka kaũndũ gake one mbeca. Anake aya mũrona haha ũũ a Gĩkũyũ maraumĩra marathiĩ Rũirũ marathiĩ mararũgama nake arona kĩndũ gĩa kũrĩa. Arĩa hũna aroka gũtũthebera na twĩra anake a Gĩkũyũ nĩ mũngiki. Mwere ahotwo. Ndĩrenda kuga atĩ tũrĩ arakaru mũno nĩ kuona atĩ gũtirĩ rũrĩrĩ rũngĩ rũikaraga thĩ rũkahũrana. Gũtirĩ rũrĩrĩ rũngĩ rwaragĩragĩrĩra torĩa Gĩkũyũ kĩraranĩrĩra. Gĩkũyũ gĩtuĩkĩte gĩa kwĩrutaga nguo. No hagĩa mũndũ ũmwe tu ũkiuga Gĩkũyũ kĩrũgame ũguo kĩndũ gĩothe kĩarie na rwari ũmwe akambĩrĩria kũhũrwo. Nĩ mũgwĩtĩkĩra Gĩkũyũ gitũ kĩhũrwo? Nĩ mũkũrũgama na mũthuri ũyũ gwĩtagwo Maina wa Njenga? Ũyũ mũthuri ũrĩa ugĩte mũthuri ũrĩa ugĩte we nĩ akũnyitithania Gĩkũyũ. Ona hũrwo ona nyũrũrio ona tũmaretwa ona erwo atĩ gekaga ona metwo mũngiki tuge twĩtwo guo agĩkorwo tũgwĩtwo mũngiki na bũrũri ũnyitanĩrĩ hena thĩna tũmarũtha metarage ũguo na Mount Kenya arũgame. Twenda kũmwĩra atongoria Mount Kenya mũikare thĩ mwĩcokanĩrĩrie inyuĩ enyewe na mwĩcokanĩrĩrie gũtirĩ ũndũ mũru mũkona. No mwathiĩ na mbere na kũhũrana na mwathiĩ na mbere na kũnyararana. Tũtikũmena na ithuĩ twĩmene tũrĩ a Gĩkũyũ. Tũtikũnyarara na ithuĩ tũnyarare tũrĩ a Gĩkũyũ. Mũrũgame mũthĩ mũrute wĩra ũrĩa ithuĩ twamũheire. Tũtiamũheire wĩra wa gũthiĩ kũrũa na rũrĩrĩ rwitũ. Twamũheire wĩra wa gũthiĩ kwarĩrĩria one man one vote one shilling. Angĩkorwo ndũgũthiĩ njukua-inĩ kwaria ũhoro wa one man one vote one shilling ndũkarũgame njukua-inĩ gũtũhe ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa Mount Kenya. Ngĩrĩkĩrĩria tondũ ndikĩhũraga siasa na ndĩndamwĩra ndĩmũhutia siasa ndihũraga. Mũhunjia wakwa etagwo Sami wa DS na Sami tũkoragwo nake kanitha witũ wĩ harĩa ũguo DS wĩtagwo DS Reloaded Ministries na kũu nĩkuo tũhunjagia kuma thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ nginya makate na Ngai agetigwe Ngai. Ngĩrĩkĩrĩria ngiuge atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ ndarĩ mũritu akiuga nyũmba na rika itiumanagwo. Na inyuĩ mũrerwo mũhũrane na mũkarũa. Mwĩmenyerere mũno tondũ ihinda nĩ rĩgũka na nĩ ũkageria gwakũrĩra na nĩ ũkaga. Mwĩkwaria ndĩna ruo rũingĩ mũno ngiuga. We na hene example no ndĩrona haha. Nĩ ndĩrona maitũ haha na nĩ mũini. Na ndinona aini aingĩ magĩũka haha ũguo.
ndimwire undu umwe no mwero mutigoge kana moya maundu maria mothe mukuheo no ririkana umuthi umuhiko ndarahuhia ririkana muthenya uyu muhiko ndariho na no ende ciana ciaku nacio ikarugamo nawe wendo gutura thi ta katuru wendo gutura thi ta hungu menyerera nawe riria ugathie kana ni ugakorwo handite mbegu iria njega andu makarugama nawe ndukaneke undu tondu ni urerwo indi kondu tondu ndiramenya rucio rwaku haria ruri Ngai wa mwenda kigurathime na mwike wega